Ndende nyoro akiaria one arore kamera wega ni mweno uthomaga guku Murang'a kuria Inoro etagwo Victor makofi kwa Victor Kenodia. Thank you. Aciari agakurwe muriega arutwo muriega. God is good and all the time. Mauga ni mwirораgira Inoro TV. Mohoro ni turehaga wega. Koguo kinyire yo hau na mugathikiriria Inoro FM. Riu nie kwenda guthoma mohoro uria guthoma hwaini githe tiguo. Gwatinda gikeno na nduhiu mwena wa Gakurwe gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu riria makiri ma aciari arutwo na arutani manyitanire na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kuruguria thukuru mweru wa senior school witanitio na uria wari President Mwai Kibaki na kuona wira wa mubunge wa Kiharu uikaine to Kiharu tu indi ni bururi wothe. Aikari a Gaturi na Murang'a yothe marauga riu ihinda ni ikinyu mubunge wao akorwo akihariria kuona ni akinyite gutuika president wa bururi wa Kenya maugete gitaru-ini kia Mount Kenya kaunti ya Murang'a noyo etari ya thuta president na maikia maitho manjarara marauga Ndindi Nyoro no atuike president anyorokie bururi wothe ta Kiharu. Maugete angikarugama makamira thuraku na mamunyite baru matigirire ni mamuthura. Ngiribotera Inoro TV kuma Gakurwe Kiharu Gaturi kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kenodia. Weciria ngwendaga gutiga kirathimo guku kairetu karia gekuhuraga ndarama haha mutungi keha nigoke guke na mutungi waku na ihenya. Ndaririkana ngithie music festival ni ndahuraga ndarama keha ako wapi uka na ihenya na nie tige ndakuhe kiheo nigetha uhurage ndarama wega kenyone kana ndina kanyamu riu ri uria kwa Inoro na ithui tondu no tukirika mucara na ndi murathime na ciringi 1000 tiguo. Thank you. Asante mheshimiwa. Victor Vitaka ni aranora yaragia kamwiri hari mundu kwenda ku recognize ni tondu twaka thukuru ya Mwai Kibaki ni twagire na mundu ngengere muraigwe kirira ni automatic ya thitima na tuhetwo ni mwanake wi haha uitagwo Ephantus Karigo. Tumpigie makofi tafadhali. Na ni pesa nyingi atuhete kengere ya pesa ikinenge ciringi 40 free of charge. Thank you muno munene. All the best and God's blessings. Asante sana. Thukuru cio wa Mwai Kibaki ni urabatara irathi kuma January tondu aciari ni mararehire ciana na njira njega biu. Tutire twanjia thukuru from scratch ikagia ciana iria murarehire thukuru wa Mwai Kibaki tondu credit na loan me hakuhi gukinya 100 tondu 95 na thukuru itari ragia nginya arutani a TSC ina ciana makiria ma 100 no ndona no wega tondu arutani aria me thukuru tondu na interact nao mangikara thukuru ucio miaka 3 ino thukuru igakorwo na record ya day school kuhetukithia ciana nyingi muno guthii university. Na ni ndo horo ucio ta CDF ya Kiharu ni ithio tugwaka mwena uria ha twakite block haria gathini karia ka mwena uria renda twake irathi ithiete ta stairs uguo twake ikinya kwina laboratory no tukurora niki gigubatarania tondu thukuru yo ndirenda utuike kionereria kia day schools thiini wa Kenya ati mundu no agomere day ina laboratory ina library ina kaburo na acioke anyite A na athie university. So wira ucio ni tukuruta niguo thukuru ucio tuthie na mbere na kunyitirira ona uniform yao
ndone hana ya alliance turenda manganganage na alliance and we will do everything possible to support the school that is named after our economic giant President Mwai Kibaki. Gerekia tondu ni moi kiharu no jarie rimwe no njuke ngaikara ngaitanoka ndona hari gurubu cia tumia igiri maundu ma CDF yothe ya kiharu uria tureka twendaga kuhe oikari na hari mbeca tuheagwo cia environment kuhanda miti thukuru toyu na ku make sure ni ya mera na handu ha kuhe mundu kandarathi tukona ni wega tutuge ikundi iria ikuhiriirie thukuru toyu kana tagatito niguo onao maketheremia ta gurubu koguo sekiria ngumanengera gurubu iria icio ngiri ngunengera mukuthira ta ngiri kibau kugura miti kuhanda na ku make sure ni ya mera wega kiria gigutigana ni faida ya gurubu maria mwikaga mathie na mbere na gutherema wakona table banking kiria gigutigara ki faida gitigare gurubu-ini yanyu niguo mwikurie na koguo ndaheana ceki ino nene hari mwanake wa ofisi witagwo Kara ogwetha officials riria mucemanagia niguo riu oke na mutaratara wa ceki niguo mbeca icio cingire thini wa account ya gurubu icio cieri na ya mbere ngwenda gwita a few members a gurubu witagwo All Glory Women Group aria me hakuhi no moke nitukumahe ceki ya ciringi 100 kiria mugutigaria na nejo no kinene kirimaini in the group kiri part ya no muke mwena uyu haya tuifange wega nigetha tusiige wega gathe wa Jerry tuifange wega karibie tuonaga handu ha kuheana contracts tukahe itonga contracts kaba tukahe ikari niguo na ukiria gigatigara gurubu-ini irateithia aciari aitu. Makofi tuwapigie makofi. Asante sana. Thank you. Nikwenda njite he gikundi gia kuma Gaitheri gitagwo Gatito Women Group gwiciria no actually tigia Gaitheri nigia atumia Gaitheri na Gatito tondu ni Gaitheri Gatito Women Group. Gaitheri Gatito Women Group. Makofi tuwapigie makofi. Mheshimiwa ndu agikare na ihenya. Haya, egio muno. Ona okama. Aha. Thank you muno na mugithereme. Asante sana. Thank you muno na Ngai amurathime na aciari ni mukunjitikiria tondu ni moyo guku kiharu twendaga siasa ta ici cia maendeleo itiendaga siasa igutucokia na thutha tondu taru maendeleo macio twarehe ma thukuru kone community ni tungiamuhinyiriria muno gucanga mbeca koguo riria tuguka mwitigite eno mukona ni twarora arutwo na aciari tutina marora tina uru tondu onao mario ejio ya kuroro na njira iyo na koguo ni njui mama sako ni agweta kaundu na ithu no tukwibangite o kaundu no ndirona kacoda karia tukugurite ta tucoke nako tondu mama sako ni akigura na nguga mwitoroka mukira na ihenya atia ni murenda aya mwanake oni ni atindite akinjetha tondu ni acorete mbica ukohuruka mbica na ukionia ciari no aya ni unjorete wega. Asante sana. Haya nyita mbica wega nigetha yoneke na Richard Yoka mwanake ono yo sigurikagira masomo bora akamenya akamekisua mucere no wakinya na mbembe na muno makiria akamekisua mutu wa ngano no wakinya riria turaruga cabaci koguo nyite mwanake uyu umugurire tuindo twa gucora ona ko ni twa ciringi 5,000. Wapi makofi tupigie makofi. Heo security ucio ndangithoma ringi. Koguo arutwo muguturio uguo twarikia mucemanio iko gacoda inakuja ya leo ya kunyorokia kiharu
Keso mama sako inyuaka mukuga tuturage guko. Tanyorokia kiharu. Koguo mwarikia kuria raji hari kaundu ga guka namna hiyo. Asanteni sana. Tupige makofi idua.